praised him. Ngai amurathime muno, umetupeleka vizuri. Ngai amurathime. Na Ngai amweke wega. Amen. Nikane gumuhe ihinda rĩa gũikara thĩ. Thank you so much. Thank you. Thank you. Mother director Archbishop. Director we. Ginyaga heana ihinda rĩa gũikara thĩ. Mwana ni agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Reke tuikare thĩ. Jorogo hope tutikere live. Ni hujageria defora. Tutigakoro. Ni jarageria defora. Ni hagi. Anyway, Ngai amurathime muno ni kuka. Ona Pastor Sophie na andu a Gethsemane. Ngai amurathime ni kujita. Tikwagerera na tikumenya. No kiria Ngai ararekire ihinda riu rikinye njuge Ngai amukire ngumo na goci na Ngai athi na mbere na gutua no tungata ucio mwenaguo Ngai angiro utua uthi wa gutherema kunene muno. Thank you Deborah, my friends. Ndamwitire hwai ndakiwa mutikakireke njuke ndi wika mundu rathiaga njira yo wika na ni mani mudehire. Ngai amurathime. Thank you Gethsemane team. Nego tukaribisha guku kwanyu muthenya uria turaria kiugo kia Gethsemane. Muthenya uria undu uria turenda kwaria muthenya wa umuthi niguo wekekire Gethsemane. Riria Jesu akunyanirwo Gethsemane kuria agirirwo na kigongona kia umuthi gitagwo Gethsemane na mwanjita muthenya wa Gethsemane. Na koguo agikorwo ni athire na ikaire guoko-ini kwa urio ndahoya Jehova angirohuthira. Amen. Nigetha tume Gethsemane. Amen. Twambate tugaikara aturore. Amen. Tukinye iguru ria gatatu. Amina. Atuhingurire iguru riake ria gatatu. Amen. Twitikirike miturire-ini itu. Amen. Tuhingugirwo njira citu. Amen. Tuhinguriro maisha maitu. Amen. Twitanio nake uria endaga. Amen. Tuikarage uria endaga. Amen. In Jesus name. Amen. It was a bit difficult for me. Pastor Waigajo, ni yakwa ni gikuritohete omuthi because it's somehow like a teaching. Ndagufundithia na riu ndirana Sophie ekira theme. Ndiroi gwiro ni njoke tondu no njoke na Jesus wept. Etigo no njoke ona kingi no riu ndiraheirwo ni kiriku na ndimenyerete undu uyu. Me ni magerio maria Archbishop ogaga magerio mothe sigoma. Ni magerio. But anyway, ni muthenya uria mwega muno wa giathi kia Mwathani. Amen. Na uria mundu wothe akoragwo eririirie. Amen. So I'm happy to be here today. What does it say? Ndatha haria uria yugaga. Turathoma in the book of Matthew 26 urio guthoma but tukwanjiriria 20 tutwarani oguo. It's a very powerful preaching, especially it contains the Last Supper iria Jesu marianire na arutwo ake, the covenant of the blood of Jesus Christ na riria mainire worship hamwe na Holy Communion makirianira. So it's a very powerful preaching. Umuthi Ngai angiro tuteithia tutuike tayo. Reke tucokie ngatho. Muthamaki mwega ni turagutia turakwambararia kigongona githeru. Thank you tondu wi mwihokeku na wi mwagiriru Jehova. Thank you ni undu wa gututua matigari maku muthenya wa umuthi. Thank you tondu wa gutuiguira tha na guturekera mehia maitu Mwathani watutua ciumbe njeru. Tweneana hariwe tondu ni ututhurite Jehova. Tweneana hariwe hwaini wa umuthi Ngai. Kugikorwo hihi no ni twikite kana tukaria undu taganirire nawe Mwathani. Ndaguthaitha tugithi kwaria kiugo kia umuthi. Itikira gutuiguira tha ithothe Mwathani. Itikira guturekera ona gututhambia na thakame ya Mwarugo Jesu Kristo. Itikira tukiruta igongona ria muthenya wa umuthi tutwarane otona hamwe Baba na ithwe.
etekera gututua kindu kimwe Ngai etekera kunyitithania meciria maito hamwe Mwathani etekera roho waku mutheru atucerere na njira nene ya magegania Ngai etekera kuhora mundu ungikorwo hetwo thiini wa gikaro ni giki Ngai etekera kwariria mundu renda kuigwa mugambo waku thiini wa gikaro giki Ngai etekera gutungatira mundu raigwa gutungatirwo ni we Ngai na nie ta ndungata yaku ya muthenya wa umuthi ti kwagirira baba maitho-ini maku Ngai no tha ciaku cigunginyaire Mwathani ndage guthaitha ndinyihitie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo etekera kwaria igoro ria kwa Mwathani etekera kwariria ndungata ciaku ari we Mwathani etekera ndikarie no we warie baba etekera gukinyia ndumiriri yaku na njira iria bangite just choose me just like a vessel Father no warie ari we Ngai thamaka ari we muthamaki nikio nitwage go invite point wa umuthi we pray for your visitation Father tucerere Mwathani tucerere wikare hamwe na ithwe tucerere utungate hamwe na ithwe tucerere uthamake hamwe na ithwe ona aria maratwira uri na memecie Mwathani o kuria mari muthamaki kiugo gikireke kimakinyere Mwathani reke gikorwo gikia guteithia miturire yao Ngai reke gituike gia kumohora na kumatua kiria wendete matuike thiini wa ritwa riaku Ngai mwene hinya wothe reke twanyita kigongona giki twakiohithania na thakame ya muruguo Jesu Kristo githima kio mothe gigetheruka Mwathani reke getheruke maae matheru baba kiria gikunyurwo ni andu aku manyotoke Mwathani thiini wa ritwa riaku Ngai mwene hinya wothe kihuthire baba ndenyihia hariwe kindue Mwathani ndenyihia hariwe kinjitikire tu ndeneana hariwe Jehova na wona weko gugumo no gocigucokerere thiini wa ritwa riaku ni ria muruguo Jesu Kristo kuhoya na gucokia ngatho Amen. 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 Our title today, ndĩrenda tumĩte at the table with Jesus. Metha-inĩ hamwe na Jesu. At the table with Jesus. Pastor Igajo, tuthomere the book of Matthew 26. From 22. Bereri hau 20. Gwakinya hwaini Jesu na arutwo aria 12 magikirana magikara metha-ini kuria ria mariaga ri Jesu akimera atiri ngumwira na ma ati umwe wanyu ni ekungunyanira na arutwo makinyitwo ni kieha kinene makiambiriria kumuria umwe kwa umwe atiri hihi ni nie Mwathani nake Jesu akimacokiria atiri uria twatofokaniria mugate bakuri-ini niwe ukungunyanira muru wa mundu ni egukua ota uria kwandikitwo edekai mundu uria ukumukunyanira ethina-ini ni kaba mundu ucio atangiaciarirwo nake Judasi uria mumukunyaniri akimuria atiri murutani hihi ni nie nake Jesu akimucokeria akimwira atiri ni woiga na riri o hindi iyo mariaga Jesu akioya mugate akiurathima agicoka akiwenyura akiunengera arutwo ake akimera atiri kei murie uyu ni mwiri wakwa agicoka akioya gikombe na arikia gucokeria Ngai ngatho akimanengera akiuga atiri nyuanirai inyuothe ino niyo thakame yakwa ya kirikaniro iria iguitwo tondu wa andu aingi ni undu wa kuhanirwo kwa mehia no ngumwira ati ndigacoka kunyua ndibei ino ringi kinya muthenya uria ngaminyuanira na inyue yeruhitio uthamaki-ini wa awa. Verse number 30. Nao marikia koina rwimbo makiuma magithie kirima-ini kia mitamayo. Ningi Jesu akimera atiri utuko oyo inyuothe ni muri ndirika amune kwandikitwo atiri Ngai ni akoraga muriithi nacio ng'ondu cia rũũru rwake ihurunjũke. No ndariũkio
Nĩngamũtongoria gũthiĩ Galili. Tukinye hau. Kabe tukinye hau. Mboro amere tuguthi tugithomaga ndukahinge. Sawa. Ndauga turemeta at the table with Jesus. Okay? Amen. Tumethaine na Jesu. Mwaine wa umuthi. Methaine ni ngwiciragia uhoro uyu ri. Riria wetitwo methaine kana mwi handu methaine mukirianira ri. Murianagira either mwena family, either mwena arata, either mwena mucemanio, murarianira handu na andu mwena gikeno, that is mukirianira. No tiga Biblia yugaga in Psalms 23 ati ni agatwarira metha hamwe na mbere ya thu citu niguo ugaga. No ithuĩ ta mundu, nie nawe ta mundu, ndũngĩtĩkĩra kũikara metha-inĩ ĩmwe ũrĩanĩre na mũndũ mũtarĩ ndũgũ na mũndũ mũtaiguanĩte. No haha Jesu nĩ ametire, tũrerwo makĩingĩre nyũmba, akĩmera mambate nyũmba ya rũgongo maikare nĩgetha marĩanĩre me metha-inĩ ĩmwe makĩrĩanĩra nao. Jesu nĩoĩ, he knew everything. Nĩoĩ nĩ Judas nĩ akamũbetray, nĩoĩ Peter nĩ akamũkana, nĩoĩ arutwo nĩ makora, na nĩoĩ nĩ akambwo mũtharaba-inĩ. Maũndũ maya mothe nĩ amenyaga, no nĩ aretĩkĩrire gũikara metha-inĩ ĩmwe nao. Nĩ etĩkĩrire gũikara metha-inĩ ĩmwe na andũ arĩa arakĩmenyaga atĩrĩrĩ, aya nĩ makangunyanĩra. Nĩ aramenya biũ, kinya makĩambia kũũria rĩrĩa merire atĩrĩrĩ, akiuga mwe wanyu ni akangunyanira, makianjia kumuria umwe kwa umwe. Makianjia kuria mundu nini o mundu aragia nini niki tondu but I thank God morie niki nini tondu onake ndoe niki ekete. No nio mauririe ni merire umwe wanyu ni akangunyanira. Umwe wanyu ni agekate ni akangunyanira. Akiuria riria Judas yathire kumuria muririe uria ukarira bakuri-ini yakwa, uria uguikia guoko, uria uguitafukia guoko. No, according to my understanding and thinking, metha ĩno yarĩ na nĩ ta dish ĩkĩrĩtwo haria mũndũ wothe nĩ ikagia, gũtirĩ mũndũ ũtaikĩtie guoko, gũtirĩ mũndũ ũtatahĩtie, gũtirĩ mũndũ ũtoete. No Judas nĩonire nĩwe, nĩeciririe nĩwe. But according to me, nemeciria makwa ni ati Judas onake ndoe ogwekaga ni ekaga undu moru. Very true. Na nikio metha-ini ya Ngai, and when you invited ni atokaga metha-ini, riria tokaga metha-ini kurira, na riria tokaga kuria the Holy Communion, tugoka kuria metha ya Ngai, ndekoragwo atiriri, we wikite atia? Acha. We ohana atia? Acha. We weciragia atia? We uguaga atia? Metha-ini ya Ngai tiho haragi, metha-ini etagwo. It's not for the perfect people. Yes. That's what I want to say. Metha ti andu arega. Metha-ini ya Ngai ti andu are magĩrĩire, ti andu are atheru, ni ya mundu wothe. Etetwo metha-ini ya Ngai nigetha marĩanĩre nake, akĩmenyaga nĩ ũkanje kona. Niĩ ta mũndũ wa kawaida ndingĩtĩkĩra, no we nĩ etĩkĩrire tondũ we ti mũndũ wa kawaida, na nĩ amenyaga ũrĩa makamwĩka. Nĩ amenyaga ũrĩa Judas ageka, nĩ amenyaga Petro nĩ akangana maita matatũ, nĩ amenyaga nĩ akambwo mũtharaba-inĩ, nĩ amenyaga arutwo tondũ hau gakinyia atĩ rĩrĩa mathire mauma metha-inĩ, rĩrĩa maumire kũrĩa, rĩrĩa maumire makinya magĩthiĩ gĩthaka-inĩ kũhoya gwĩta mĩtamaiyũ, kĩrĩma kĩa mĩtamaiyũ, rĩrĩa mambatire kĩrĩma-inĩ makĩhoya, arutwo othe nĩ morire. Amatigire rĩa mbere akĩmakora makomete, agicoka ringi ambire akĩũria awa gikombe gĩkĩ no kĩhotho nake nĩ igwe Biblia yugaga nginya nĩ eigwĩrĩire tha, akaigua tho nake akĩigua ihoru, akĩũria gikombe gĩkĩ no kĩehere maitho-inĩ. Angiona arĩ wega akĩmũkirĩra, ndamũcokeirie. Rĩa kerĩ agĩthiĩ agĩkora ningĩ o makomete, mũtingĩhoya na magĩkoma rĩngĩ. Agĩcoka rĩngĩ akĩũria awa ũndũ ũyũ nĩ ũrona wagĩrĩire, agĩkorwo nĩ ũrona wagĩrĩire wĩkĩke. Agĩthiĩ rĩngĩ agĩcoka rĩa gatatũ akĩmakora rĩngĩ makomete, nĩrĩo amohorire na magĩthiĩ akĩmera makahurũke, amwe makĩhũra werũ magĩthiĩ othe makĩmũtiga mũndũ wetuire no Petro no wetuire tondũ Judas nĩ athiĩte na arĩa na makire mũno tondũ nĩ ngũthomaga
aya mamwitaga maretwo ate aya mamwitagia maretwo ni Biblia ni hero magwitagwo athuri ake au nene yani tare ando like they were priests athĩnjĩri ngai nĩo mamwĩtaga nĩo mamwethaga nĩo mendaga kũmũigua tamenya nĩ athĩnjĩri na andĩki marũa niĩ makire hau ndiĩ ndaigua asa hau akorwo ndaiguĩte ndĩ Sunday school athĩnjĩri ngai na andĩki marũa nĩ kuona monete nĩ araga wĩra wao to nĩ akua wĩra wao tondu ni arahonia nginya makiambia kumuonia ta uri abatie kuringa kiama eyohore hau no ndamariirie Jesu agikira amen kamundu kamumire thutha no Petro no kire kirangenia ni atiriri the table of the Lord metha ya Ngai it's not for the perfect mundu wothe tutiriaga metha ya Ngai tondu turi atheru tutiukaga kwa Ngai tondu turi agiriru it's not ya andu aria magiriire no ne ya mundu uretikira gwetanio nake to surrender all mundu urenda gwika atia imagine augire atiriri verily verily I say unto you that one of you shall betray me. Can you imagine? Tawetu ya wewe Judasi no ni kwerwo ate he mundu na ni uramenya uria wekete na murarianira handu hamwe nake. The betrayer was among them. Makiambia kuria nenie a very good question. As we take the Holy Communion, we should rĩrĩa rĩothe tũrĩrĩaga gĩathĩ kĩa Mwathani tondu na Judasi ndamenyete kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere ndamenyete ona nĩ kũragwo ndoĩ nĩkĩekaga aca ndoĩ nĩkĩekaga but rĩrĩa rĩothe tũrarĩa gĩathĩ tondu tuga metha ya Ngai ti ya andũ arĩa perfect so tũrabatara tũkĩrĩa metha ya Ngai tũkeraga Ngai. You know, we don't take it like, we should not be taking it like it's a common thing. Kama ni kitu ya kawaida, but we should be telling God, search our hearts. Lora ngoro citũ, ndora ngoro yakwa, ngithi kwamũkĩra gĩathĩ, rora ngoro yakwa, tondu nĩ agũkũhota gũgũtheria, tondu nowe ũngĩhota gũgũtua, tondu no twĩke mehia macio ma Judasi kũringana na mũndũ wa thĩ monekaga me manene mũno. Na monekaga me maingĩ mũno tondu nĩ akunyanĩire nĩ Mwathani no kũrĩ Ngai witũ ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ atĩ gũtirĩ mehia manene na twehia tũnini. Amen. Gũtirĩ manene na tũnini na nĩkĩo tũrabatara kwĩra Ngai search my heart. Rora ngoro yakwa thugunda ngoro yakwa tondu na metha-inĩ tũtitũraga nĩ kwagĩrĩra. It's just by the grace of God. Amen. Nĩ grace ya Ngai ĩtũtũragia nĩwe tũmaga tũtũre metha-inĩ nĩwe tũmaga tũikare metha-inĩ nĩwe tũmaga mũtũrĩre ũrĩa tũikaraga tha ici nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ tũikaranagia na andũ ũngĩgwĩka kĩũndũ kĩũru no ndũĩ mũndũ wĩtuaga mũrata waku no ndũĩ mũndũ mũrĩanagĩra na ndũĩ mũndũ mũthomaga kĩthomo kĩmwe kĩa Gethsemane no ndũĩ nĩwe ũgakũrĩa nĩwe ũgũthugundagĩra ũru nĩwe ũkũneanaga nĩwe ũtaroka gũkũria atĩrĩrĩ harĩ andũ maragwetha maretwo priest maretwo ndũ athĩnjĩri na andĩki marũa na nĩ maragwetha na rĩrĩ Jesu aragia ũguo Judasi na aragia ũguo Judasi umwe wa arĩa 12 agikinya okite na andũ gĩkundi kĩnene mena hiũ cia njora na njũgũma matũmĩtwo nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene ona athuri a kĩama. No igua nĩ angĩathire ũrĩa Jesu atĩrĩrĩ athĩnjĩri Ngai na athuri a kĩama rĩ na athuri a kĩama nĩ kwarĩ maranjĩra atĩrĩrĩ nĩ marakwenda ũkuona atĩa ndĩmahe namba yaku acio nĩ andũ arĩa tũikaraga nao makũneanaga kũrĩ athĩnjĩri Ngai
makuneanaga kuri athuri a kiama makuneanaga muturire waku mona ni urathie na mbere ni ara nginya twiragwo angi mararaga magithio tuko witoro mararaga magithie matagukwendera wega no Judas ndoe ni kiareka we haha thie guthukuma tone muraririkana nginya arutwo he hindi manegenire ni undu wa maguta makiuga anga no Judas wauririe maguta akiuga maria Jesu aitereirio uitangikio munene uguo maguta maya ni mangiendio mbia nyingi muno kamundu gaka ni kendete mbia mateithia thini mateithia thini akimwera thini akiuga thini mugutura nao athini koguo no Judas no we wendaga gwiciria Judas ni mbia endaga tondu amuririe mukuheki Judas ahari ari treasurer endaga ne bia ndare no ndungi na ndoe ni kiareko ndamenyaga thigu ni gukua arathi gukua no ne turi andu tukorogo no mahana uguo ne turi andu tuikaraga no maisha-ini maitu mahana Judas acio ni mamenyaga nginya niki mareka angi ni mamenyaga kuria maraguikia angi ni mamenyaga kuria marenda uhorokere irima-ini Jesu ona ndarendio nja ya kanitha asa kuria thĩnjĩri elders kuria thĩnjĩri Pastor Sophie na athuri a kanitha ya Ndang'ang'a amutheri Richard oh my no ni acokire no haria harangenia ni atiriri Jesu ndatindanĩire nao aca na nĩ etĩkĩrie kũrĩanĩra nao agicoka akinyita mugate ugo twiragwo akioya mugate umuthi ni nyitire anja riu we akioya mugate alikia gucokia ngatho akiwenyuranga itigo kwenyuranga guku ri you know why he did that he did something for us kure wothe twanabunjĩka ngari amen nigetha ithuĩ tutũre nigetha ithuĩ tũrũgame agĩtĩkĩra kunĩkanga agĩtĩkĩra mwĩrĩ wake ũhehenjwo nigetha iganĩre thĩinĩ witũ mwĩrĩ wake ũninwo nigetha weiganĩre thĩinĩ witũ agĩtwĩkĩra ũndũ ũrĩa ithuĩ tũtangĩhota kwĩĩkĩra agĩtũrĩha kombe arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩmanengera akĩmera atĩrĩ nyuanĩrai inyuothe nĩgũkorwo ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa eitirwo ni undu wa andu aingi ningi nota uguo amaneire gikombe marikia kuria akiuga atiri gikombe giki ni kirikaniro kieru githondeketwo na thakame yakwa iria iguitwo ni undu wanyu umenye handu hangi ngwiciragia ri Apostle Ng'ang'a ri ni mararĩanĩra ri umenye ruhiũ rũrĩa Petro atenirie na mũndũ gũtũrĩ arĩ ona ruo no ndahutirie Judas aca ndahutirie Judas na ndendire kumenya no arĩ ona ruo ni hau naho ndena Petro kweli hau ni ahorerete Petro amakaga kuona mwathani wake agĩthiĩ koguo ni amwendete mũno ngwĩciria onake ndangĩetĩkirie atĩ he mũndũ ũmwe gatagatĩ kao ũngĩakunyanĩire Jesu gĩkombe gĩkĩ rĩ kĩratuonia atĩa gĩkombe kĩaneanirwo nĩkĩ what does the blood of Jesus speaks yaragia ũhoro wa kũrekerwo kuoherwo to make a covenant tũgĩe na ngwatanĩro na Ngai tũgĩe na gũcokio rĩngĩ kwĩ Ngai tondũ thakame ya mbere rĩ ya ciana cia Isiraeli rĩ yacoretwo mĩrango-inĩ nĩgetha ũmahonokio tondũ kwĩragwo kũrĩa mũgũkora gũcoretwo ĩrĩa nĩyo yarĩ thakame
no eno nake nigetha tucokanio na Jehova ri nigetha tutuike ringi na Ngai ri nikio thakame eno yaitirwo mutharabaini nikio etekirie kunyuanira nayo gikombe nigetha twoherwo mehia maito kigongona gitu giture tha ciake iture ikinyete ire iguru rito na muno makiria nigetha ithue na Ngai thakame yo igatutua nigetha igatutua na nigetha yaragie ciugo njega iguru rito. So your past does not matter. Uria wana korona kiria wekite ngitimakanagia kindu kiria gia bata haha ni atiriri wene wetikirite gwitanio na thakame eno tondu ni aretekira gukuohera ni aretekira gukurekera twauga atia gutire mehia manene na manini he Ngai no mehia mothe ri ni atekiraga guturekera koguo ni undu wa thakame ri ni aretekira gukurekera na thakame yo nigetha mwitanio nake ringi nigetha you belong to Christ. Amen. Ogie na reconciliation rege kwe Ngai ngonyitane rege na Ngai otweke rege na Ngai tuthi na mbere no riri mundu we ukugunyanira hamwe na nani metha-ini ino uri ukugunyanira hamwe nani metha-ini ino no ni amuheire gikombe. Amen. Koguo ni amuheire gikombe ni manyuanire gikombe ono ndore yakenia ni riri mam ati gikombe kiu nigetha ahe Judas yanyue ri Jesu angiari muru angiambite kuingata Judas nigetha ahe yake gikombe na no na aramuhe niki tondu Ngai witu ihurwo ni nigetha ona akioherwo aramuhe niki ona akioherwo Judas athire ona githi kwiita ari muohere ari murekere ni uguo ekite tondu ni watho wari uhinge no nginya hangagire mundu kuga twende kirumi ni uri ukahingia ni ndingienda gukorwo ni nie no ari murekere. Amen. Kaba by the ni gwerauga kaba mundu ucio tangiaciarirwo mundu ucio wa gwika giko kiu no ari murekere tondu thakame nikio itike nigetha mune gikombe manyuanagire mwikage uguo kaingiri nigetha tukarekagirwo o muthenya turekagirwo o muthenya twihagia o muthenya twiciragia o muthenya tuthugundaga maundu o muthenya no nigetha turekerwo o muthenya nikio ogioka ndekio ndauga ogioka kuria metha ya mwathani tell God to search your heart arore ngoro yaku akurekere mehia maku mothe manene kana manini Ngai ni we uria maigana. Tuthi na mbere Pastor Igajo. Muru wa mundu ni egukunyanirwo o ta uria Ngai atuite no mundu ucio ukumukunyanira kai ethina-ini nao arutwo makiambiria kurania o ene no gatagati kao ungiekire uguo na riri ni hageire ngarari gatagati-ini ka arutwo makiurania no ungiatuirwo munene wao. Verse number 24 25 na Jesu akimera atiri athamaki a andu aria matetikitie ni makoragwo na wathani iguru riao na athani acio ni metiaga ni meitaga arata a andu no uguo tiguo inyue muhana rekei uria munene gatagati kanyu atuike ta uria ta ariwe munyinyi na uria uratongoria atuike wa kumutungatira. Amen. Ithuothe ri ithue na uria tuhana na uria Ngai endaga tutuike ri ndari enda kuringana hari ithue kana wetagwo pastor uria wetagwo kana wetagwo atia hari Ngai tukoragwo tuiganaine ithuothe na niguo Jesu endaga tutige tuikara atige tuhana atige tuiganaine uguo nigetha kanitha kugie wendo. Amen. Mahetia manene muno tondu Saitani ni tumuhinguragira njira tondu ni turekaga Saitani ingire anyonanie na Karo wang'ang'a anyonanie na Sophie agatumenithania hatari kindu no Ngai arauga atia hatikanagie munene Lekiale anene muno kwanja ari anene muno kwanja ru Archbishop akoro no munini muno no munini goko tumunenehie yune na kiore munene kaya kanini muno na we koro no we munene atiriri mundu uria uikaraga metha-ini areherwo irio na uria urehaga irio icio
nĩ ũrĩkũ mũnene na githĩ ti ũrĩa ũikaraga metha-inĩ areherwo irio no rĩrĩ ndũranagia na inyuĩ hana ta arĩ niĩ ndĩmũtungatagĩra inyuĩ nĩ mũkoretwo hamwe naniĩ magerio-inĩ makwa koguo o ta ũrĩa awa aheire wathani ona niĩ nĩ ndamũhe wathani nĩgetha mũkarĩa na mũnyue metha-inĩ yakwa ũthamaki-inĩ wakwa na mũgaikara itĩ cia ũthamaki metha-inĩ mwathe mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli. Na hau nĩho twĩragwo atĩrĩrĩ Pastor Iganjo, hau nĩho twĩragwo atĩrĩrĩ, we've been given the power and authority. Amen. To command, Amen. to speak. Amen. Twarageria kĩndũ gĩothe. Hau nĩho twahereirwo hinya wa kwaragia tondũ nĩ watwĩtĩkĩrire augire inyuĩ nĩ ndĩmwĩtĩkĩrĩtie mũikarage metha-inĩ yakwa monage mawĩko makwa nĩgetha mũikage atĩa nikĩrora mũikarage metha-inĩ yakwa mũtwarage na inyuĩ monage mawĩko makwa nĩgetha Iganjo nĩgetha mwathage mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli nĩgetha mwathage mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 nĩgetha mũhote gwathaga kĩndũ gĩothe o ũrĩa kĩĩtaga o rĩtwa rĩakĩo o ũrĩa kĩigana nĩtũhetwo hinya na wathani wa gwathaga mĩhĩrĩga yothe tondũ nĩkĩo tũkwĩrĩire mũtharaba-inĩ na nĩkĩo tĩkĩraga gũtwarana nao na nĩkĩo enyihagia as long as wĩmwĩte as long as neugaga Jesu nĩ mwathani ndũkanacokanĩrie na mũndũ no watũhunjĩria kana ndakorwo kĩhunjia kiugo kĩhana ũguo ndũkanacokanĩrie na mũndũ reke wakorwo nĩ ũraikĩrio mahiga nĩ mũndũ we wĩnyihie wĩthiĩre waĩ ndĩrerirwo nĩ mũtumia ũmwe atwĩrire nĩ wai atwĩrire atĩ na nĩho ngugaga Sophie ũkĩaria nona mũndũ angĩga gwĩka ũndũ ndũkanamũrume ndũkanamũhoere mwĩre ndagũtigĩra Ngai we mutigagire Ngai akorwerere bara mutigagire Ngai akũhotanĩre tondũ nĩ uhetwo hinya na wathanire we muneane tu kwĩ Jehova na tondũ hena connection mwe nayo rĩ tondũ he mũndũ mwĩtanĩtio nake rĩ tondũ he gĩkombe mwanyuanĩire rĩ na he mwarĩanĩire nake metha-inĩ rĩ na ndakũmenire na gĩkororo ũrĩa ũhana rĩ ndakororire ũhinyĩrĩrĩku waku rĩ ndororire ũnene waku kana ũthomete nginya harĩ kana woigana atĩa kana wĩhĩtie nginya ha nĩetĩkĩrire kũrĩanĩra metha ĩmwe naniĩ nawe nĩgetha twĩtanio nake agĩcoka agĩtĩkĩra tũnyuanagĩre gĩkombe gĩake nĩgetha tũkoherwo mehia maitũ nĩgetha tũgaciarwo rĩngĩ tũkanyitithanio rĩngĩ twanyua gĩkombe kĩmwe tũkanyitithanio rĩngĩ na igũrũ akohe andũ tũrareketie hanini na igũrũ tũkanyitithanio rĩngĩ na igũrũ nĩgetha nawe wete igũrũ rĩrĩa ũkaroga mwanyitithanĩtie na igũrũ no rĩgakũigua he kiugo ndĩroria andũ mũthenya thikũ ici ndona mũndũ nĩ ndĩramũria ndĩroria andũ atĩrĩrĩ igũrũ nĩ rĩkũĩ nĩ ũyũ nĩ igũrũ tondũ akorwo ndũyũ nĩ igũrũ ndũrĩ ũndũ ũreka ndũrĩ mũhonoku akorwo ndũyũ nĩ igũrũ ndĩraga andũ atĩrĩrĩ nĩ hwaĩ ndĩrakuĩte my friend ũngĩ ndĩroria mũndũ wothe nĩ ũyũ nĩ igũrũ nĩ ũyũ nĩkĩ ta rĩu tũngĩkorwo you have a friend gũtirĩ mũndũ ũtarĩ tondũ ona he mũndũ ratwĩkĩria ka TikTok kanyamũ ta kau ũgĩaga na kĩmũrata kĩmwe mũrĩthekaga nĩ mũkaiguĩte teigũtwo mũtiguĩte ona inyuĩ nona mũndũ nĩ arĩ mũrata ũrĩa nginya kĩroko mũragia atĩrĩrĩ Ngai kũhana atĩa nĩ ũkĩrire nĩ ũthire wĩra watinda atĩa hwainĩ ningĩ Ngai we nĩ ũinũkire kwanyu kwĩna jamu yani heke mũrata mwaragia mũthekaga reke ngwĩre ingĩ nĩ ũiguĩte cihana he kĩũndũ ũtarĩ ũraigua nĩ ũiguĩte ũrĩa kũrathire ta iria ikwaragia cio mũthĩ cia kũrĩa kũrathiĩ tũira nĩ ũiguĩte ũrĩa maanĩko nĩ ũiguĩte ndĩna cai tondũ ũguo akorwo ndũrĩ kĩmũrata nĩ ũrabatara njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩmũrata mwaragia ũguo ndũti mũndũ ũtarĩ mũndũ mwĩndũgũ mũnjũkagi oĩ thiri ciaku ciothe oĩ maũndũ maku no mũhingũkĩre maũndũ no korwo nginya wĩ thĩ mũno kĩmũhuko nĩwe wĩraga wĩ thĩ mũno kĩmeciria nĩwe wĩraga wĩ thĩ mũno maũndũ-inĩ nĩwe wĩraga wĩ mũrwaru nginya handũ ũtangĩenda hamenywo nĩwe wĩraga nĩ akũĩ mũrata ũcio nake Ngai
ni afatie akoro igoro na ryo rifatie gukoro ni uri he murata uikarire giti-ini handu murata ucio turanagia tirire nake rucini Ngai ukamwira Ngai thank you mababa kimurata we kinene erago magoro make makinyite guko thi ikarire giti-ini nona uri iganai nona murata ucio uri igana no ukamwira thank you ni kunjarahura rucini thank you tondu wa kundua kiroko muthenya wa umuthi thank you tondu ni unduire matigari wewe murata wakwa na riu tondu nie ne njui he kindu haririirie kia andu aku ri ne njui ni urekereirie ri ne njui mani ndungindiga uguo ne njui he kindu giakwa urekirie ona nie ne njui ni unjikiirie kanyamu ndona ndiga uguo okay na tondu ne ngumagara ri na ne nguthie wira ri he muraika ne njui kundumira umuthi ndina biacara ino ne ubangiire na riu ri ndumira muraika wina ihenya hanini uri ugutengatengeria nigetha giki thiete kugira ri tondu ni ubangiire ndikinyite amya kidiri ki ugubangite kidiri ki urahoro thimu takingi nyindetwo rucio ngaroka tene handu Ngai ake tukioine na iguru ndetwo handu rucio goka noigwa mukoro ni muine hwaine ri gwakinya ri nona ni mwakinya kamera Ngai sasa haki nimeshida poa wewe umewatinda atia we Ngai kwanyu uko hana ngatia Ngai kwanyu kuma atia unyu ni mwonire wera ni madutete ni umuthi kwanjete kirai ya kuma kamera ni umuthi kwa mai okamwira ri watere no to ndathie toro ri ndumira ningi ndahoya undorere aundomere araika kuma ndore mathiururukirie thakame ya Jesu Kristo ingidore mutikage undu no mwe muru gwikika na muraika wage kuonga muhondora na kou tondu ugete we unjiraga atiriri ningona ciana ciakwa na ningutura muno nigetha nyone maweko maku we niwe unjiraga koguo nie ni ndakoma nie ndineneana hariwe ucio niwe muraika uguo niwe mundu akoragwo aine na iguru mungikorwo mutioine uguo na iguru ukoro ni ureke besti no ndureke besti kuria no nginya ukoro wene na iguru nigetha wakomandi maundu ri magakuigua tondu iguru ni riugaga aya ucio mutheri Richard agitana tathikiririe ituigwe niki arauga Alvin wakwa na ndiwe kana mathaa maitu ndiwe kuhunjagia atia guku Alvin ahunjagiria reke njarie umuthi Alvin anjiririe atiriri mam unajua Mungu anafanyanga kazi kama font ya simu font cia thimu taruni yakwa ni ndu wa maitho iko enene no ni kugitugito nini akinjira nona font yaku enene iguru ni agwethomekaga na ihenya no nona riria geka nini nikahitukaga tumandiko ni tuhitukaga niki twaku tuhito mundu tuhitukaga niki tuhitukaga tondu mwaragia na iguru tu riria urenda kindu no ndwaragia hindi ya gucokia ngatho ndwaragia hindi ya kumwira ni thengio niko thengio tu ona kumwira ni thengio ndwaragia nduririkanaga no kwarituha no urare haha ndungioka gucokia ngatho ndungioka tu mahoya makuhoya tu gucokia ngatho ndungioka tu tumwire ni agireire ndungioka tu tumugoce no kwarituha nirio ukoragwo haha nawe font yaku iretukaga ukarigagwo niki andu angi ngithomeka ni kanini muno no mweine na iguru ni uinuka wangeci ndona no atinda wega ni ukonie ni ngoneire kawira na hau riu ngamwira thank you baba ni nyonire uguo niguo tuikaraga na baba na mbare kethie na ihenya itaguthomerwo because the man wa mathai Jesus knew the cross was coming and still he chose us. He knew he would niamenyaga atiriri ni agucemania na betrayal ni agucemania na rejection ni akumukwo ni akwambo na ni agukua no etikirire guikara namwe nayo ni akikirie kurianira nao ni amenyaga ni gugakorwo ni agatwaro mutharabaine ni akambo ni akanyururio no ni atikirire kurianira hamwe nao ni atikirire gukio njugire taito yakwa at the table with Jesus ni atikirire gukorwo nao metha-ini akimenyaga maundu maria mothe agacemania namo akimenyaga uria ageka in the book of John 15:13 ndogathome yugaga atiriri he did not die because he was forced because he was forced to love us tiko force of forcirwo
He died because he chose to love us. Nego thura we athurire gutwenda. Nego tuthura atuthurire. Nege tuthura atuthurire tigetha twetanio nake. Nikio atikirire nginya guthie mutharabaini. Nikio atikirire guthie gutwirwo mata. Nikio atikirire kuhurwo. Nikio atikirire guthecwo na itimo. Nikio atikirire gutarorerwo guo. Niwegagero giothi ni undu witu na nego tuthura we tiku force afazirwo nego tuthura we atuthurire. Amen. That is the cross. What about the communion? Why do we have the communion? When we take the Holy Communion, what are we saying about the communion? Tugaga terere. Tufatie kugaga terere. Tukire gethe kia mwathani. Nidaririkana. I remember uria wanjekeire. Nidaririkana uria werutaniirie. Nidaririkana uria wandekeire. Nidaririkana uria wahuthikire ni undu wakwa. Amen. Ndora ngoro yakwa. Amen. Wahurirwo ni undu wakwa. Amen. Wageria kuririkana wekirirwo thombe ya migwa ni undu wakwa. Wekirwo ucio ukaucokia tarira tha ici urekika. Nigetha urie gĩathĩ kĩa mwathani. Nigetha ũgĩkĩrĩa gĩtigatuĩke because gwĩciragia atĩrĩrĩ ithuĩ andũ a Anglican-rĩ tũkĩigĩrĩrwo moko-rĩ nigetha tũhingũrwo kũrĩa gĩathĩ kĩa mwathani-rĩ twekĩraga nguo cia white. Twekĩraga nguo cia white. Kũrĩ angĩ akathoreki njiguaga maheagwo kamũgate gatheri. Kũrĩ angĩ agũtobokia ĩtigwo. Kũrĩ angĩ maheagwo mũgate ũguo mũgate wa Broadway ũkahoerwo na juice ĩkahoerwo. It's all about gutiramakania. Kũrĩ angĩ teithio tũheagwo yo na itũkwenda na ĩkĩragwo maĩ. Kũrĩ angĩ tekĩragwo kinya maĩ na no ĩheagwo andũ, but that one does not matter. Iyo ndĩrĩ ũndũ ĩramaanisha. Ũrĩa mwĩkĩre wayo ndĩrĩ ũndũ ĩramaanisha. Kĩrĩa ĩramaanisha nĩ atĩrĩrĩ ĩrekwo nĩkĩ? Ritana rĩayo nĩkĩ? Ũramĩnyua nĩgetha kĩ? Ũrarĩa mwĩrĩ wa Kristo nĩkĩ? Nĩ atĩ mwĩtanĩtio nake. Mũnyitithanĩtio nake atĩa? Maya mangĩ mothe kana nginya nĩ gũsprayagwo kanua. O ũrĩa guothe ngĩkwo gũtirĩ ũndũ ona ngĩspraywo ume makai. Maihũrĩte yenda gũitĩka gũkũ itĩke. Ũnengerwo gĩkombe kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩnene haha gĩothe ugĩrĩrie. Ona ũngĩnengerwo kĩu gĩothe ndũrĩ, as long as you don't know the meaning of it. No maĩ ma kawaida wanyua, no mũgate wa kawaida wanyua, ndũrĩ kĩndũ weka. But akorwo nĩ ũkwenda kũririkana atĩrĩrĩ nĩ ambirwo mũtharabai-inĩ nĩ ũndũ wakwa, ahũrirwo nĩ ũndũ wakwa, atarũrĩirwo kuo nĩ ũndũ wakwa, atuĩrĩirwo mata nĩ ũndũ wakwa, athecirwo na itimũ nĩ ũndũ wakwa, akuire nĩ ũndũ wakwa, na ariũkire nĩ ũndũ wakwa, na ikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo nĩ ũndũ wakwa. Niwe ũnjaragĩrĩrie kũrĩa na tigwotho athirwo nĩ kũnyenda anyendire nĩkĩetĩkĩrire kwĩrutĩra nĩ ũndũ wakwa. Ndona twamenya ũguo rĩrĩa ũkamenya twamenya nĩkĩ tũreka, twamenya tũrĩaga metha ĩyo nĩkĩ, nĩrĩtuĩkaga ya kĩndũ na nĩrĩcenjagia mĩtũrĩre itũ, ndona nĩrĩtũnyitithanagia na igũrũ rĩngĩ. Tondu twanyua thakame ya Jesu Kristo nĩ tũrĩnyitithanagio na igũrũ rĩngĩ. Akorwo handũ tũtakũnyitanĩte, akorwo kwĩ njĩra ikũhingĩkĩte, igũrũ nĩrĩrĩhingũkaga, mũtũrĩre nĩrĩhingũkaga, maica nĩ marĩtwĩtĩkĩraga. Wona twanyua thakame ya Jesu Kristo na tũrĩa mwĩrĩ wake, ũcio wĩahehetirwo, ũcio etĩkĩrire kuunangwo mwĩrĩ wake, ũcio etĩkĩrire kũhũrwo nĩ ũndũ witũ. No nginya ithuĩ tũtuĩke kĩrĩa abangĩte tũgatuĩka, kĩrĩa gĩatũmĩte tũkuĩre mũtharabai-inĩ. Agacoka akangenia tũkĩrĩkia harĩa hau ha mũico arauga atĩa, amera atĩa, he handũ hangĩ ndagĩka igĩrĩ tu ndĩkie, just 2 minutes takĩrĩkia wajiganjo, he handũ mainire John 15 or 22. Ebu soma 30. Matthew 26. Na marĩkia kũina rwĩmbo makiuma magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ. Nĩ ũguo ngwendaga hau atĩ ta imagine marĩkia kũina rwĩmbo. Thikĩrĩriai andũ aya nĩ aramenya ũrĩa wothe maramwĩka na nĩ aramenya athiĩ mũtharabai-inĩ, nĩ aramenya kũrĩa athiĩ ũrĩa athiĩ gwĩkwo nginya nĩ yani nginya handũ gũkinya thaithe baba wao kana gĩkombe kĩ no kĩmweherere to nake nĩ kĩritũ. No
Nietekerire maine rwimbo, nietekerire ma worship nao, nietekerire mainire Ngai rwimbo. It doesn't matter your situation. Gutiramakania we maundu mahana atia, gutiramakania mutorire kuigete atia thaici, gutiramakania kuhana atia kana gutarie. Uria kuri ni ati no nginya tugoce Ngai, no nginya ritwa ria Ngai rigocwo, no nginya ritwa ria Ngai ria barario, no nginya ritwa ria Ngai rinenehio, no nginya tumuinire rwimbo rwa kugoca despite the situation we are in, because he is our Father. Na ni kindu kiria tu aremirwo ni kuikira, no nginya twekere baba nigetha nake atuthure twitanio nake. Amen. Girikia acokire hau akiuga atia he hangehangenia muno he ndu uga atiriri nitugacemania inyuire. Ningi Jesu akimera atiri utuku uyu inyuothe ni murindirika. He andu maracemanirie ni mugacemania na inyuĩ gwi baba. No ndariũkio niga mutongoria guthie Galili. Hindi yo Petro akira Jesu atiri amerie atiri gikombe giki nikio twanyuanira kia muico kiu kingi tukanyuanira itiguo. Makinyua gikombe no ngumwira ati ndigacoka kunyua ndibei ino ringi nginya muthenya uria nganyuanira na inyuĩ yeruhitio uthamaki-ini wa awa. Amen. Ndigacoka kunyuanira no ninganyuanira nigutuhe kirikaniro kia atiriri nigugakorwo nigugakorwo na iriuko nigugakorwo na muoyo ungi nigugakorwo na gutura ringi na nirio kanyuanira gikombe kingi na ithuĩ. Koguo ni amba ama guarantee ni makanyuanira nao koguo ga guarantee atiri wala twera guhoro wa muoyo nigugakorwo na muoyo ringi nitukariukirwo ringi nitukariuka ringi nitugacemania nake ri ni ama guarantee nitukanyuanira na inyuĩ. Koguo tuikuinuka tuyatiriri nitugacemania nake nitukanyuanira gikombe ringi nake tiga kigwatigire anyua nitukanyuanira kingi nake. And my final declaration, I want us to, I don't know whether we are going to repeat this. I am under the covenant of we are under the covenant of Jesus Christ. I am under the covenant of Jesus Christ. I am covered by his grace. I am covered by his grace. I am washed by his blood. I am washed by his blood. My sins are forgiven. My sins are forgiven. My past is redeemed. My past is redeemed. My future is in his hands. My future is in his hands. And no matter what season I enter. And no matter what season I enter. I'll still worship my God. I'll still worship my God. Amen. Amen. Ngai amurathime. Amen. Ngai amutwe. Amen. Ngai amutherie. Ngai agiro murekera. Ngai agiro toroma undu ucio ture meci muture-ini yanyu. Nere othe mugutura muriaga giathe kia mwathani. Agiro tura uhoro ucio utherukaga thiini wanyu. Wa kumenya gitumi gia gutuma niki giatumire. Atwikire gwikwa mutharabai-ini turianire metha imwe nake etikire turiage mwiri wake na tunyuage thakame yake na tumenyage ati muthenya ungi ni tukariuka na ni tukanyuanira nake gikombe kingi. Ndagwathiririo kanyuanira nake gikombe kingi in Jesus name. God bless you. Wow. Amen.